Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya o wa Jumaa, na ũmũthĩ ndĩna mũthuri ti Francis Kimemia thĩinĩ wa studio citũ, mũtongoria kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, gavana wa tene wa kaunti ya Nyandarua, na anaruta wĩra thĩinĩ wa thirikari gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ mũno makĩria. Thengiũ mũno gavana nĩ ũndũ wa kahinda gaka gũka studio cia Inooro TV. Watinda atĩa? Ndatindo wega, na ndĩna ngeithi nyingĩ cia andũ a Nyandarua. Asa mũrataguo Bishop Macharia. Okay. Na njĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndamuona ndageithĩka. Andũ a mũciĩ. Tukimana mamu kuu mũciĩ. Na andũ nĩ ega Nyandarua. Andũ nĩ ega Nyandarua. Nĩ kwambĩrĩirie kuura, andũ mambĩrĩirie kũhanda. Maretia fertilizer. Karibu sana na gĩtũmi gĩa gũgwĩta gũkũ rita rĩngĩ nĩ ũhoro ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere wanakorwo thirikari-inĩ gwa kahinda karaya gavana, na ũkĩruta thirikari ya president maigana ũna, na ũgĩgĩkorwo ningĩ wĩ mũtari mũnene wa president gwa ihinda rĩmwe. Ũngĩrora wega maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre na especially wa cabinet secretaries. Cabinet ĩno twĩnayo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere mĩaka 2.5 tũcenjetie maita maingĩ mũno? Gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere stage gĩtarĩ gĩekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ministers no macenjio kũringana na ũrĩa bũrũri ũroneka ũgĩthiĩ na mbere, kana agenda iria ciĩ thĩinĩ wa thirikari, na agenda cia thirikari ĩrathana, na kana ta rĩu watuĩka opposition nĩ makũrehe ministers andũ ao matuĩke matonye thĩinĩ wa cabinet. Magĩtonya no mwaka mwe moime tondũ katiba ndĩtĩkĩrĩtie makĩria ma namba ĩrĩa yagĩrĩire ya maminista. Na thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ mangĩthiĩ ũguo mũno, na public service ĩkorwo ti stable, tondũ kĩrĩa kĩmataga mũno nĩ ona ti ministers mũno nĩ the public service. Kana mahota kũruta wĩra magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, tondũ acio nĩo marutaga wĩra, ti maminista nĩ kũheana directions na gũkĩheana ũrĩa mwerekeo general ũrĩa gũthiĩ. No mũndũ make sure mũndũ nĩ athondekwo thĩinĩ wa thibitarĩ, ona kana SHA icio nĩ ĩraruta wĩra, nĩ aruta wĩra thirikari. Koguo tuya kũmacenjia mũno, unless no makamacenjio nĩgetha minister akorwo nĩ tondũ magĩtuĩkire chief officers ta tene hĩndĩ itũ marĩ politicians. Rĩu nĩo CEOs, nĩo matongoragia thirikari, ũrĩa PS atongoragia thirikari. Koguo aĩkorwo nĩ mathiĩ mũno then thirikari ĩyo no yagage, tondũ ndagakindĩria kũmenya policy ihana atĩa, ciumire naku either cia department kana ĩno, especially kwa marima na nja, kwa magĩkora kuma thirikari-inĩ nĩ magĩkorwo nĩ mamenya kũrathiĩ na mbere. Ũguo kũmacenjia mũno ti wega mũno, ningĩ kũmaiga mũno still nakuo tũkwega nĩgetha makahota gũthiĩ kũndũ kũngĩ makamenya ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere. Kũrĩ na andũ marauga ona ũhoro wĩgiĩ delivery ya ministry citiganĩte no ĩkorwo ĩkĩaffectwo nĩ ũndũ ũyũ wa gũikara magĩcenjagio, angĩ nao makagiu. President William Ruto nĩkĩ kĩratũma eke maũndũ maya mothe? Kaĩ hena kaguoya ka mũthemba? Ndwĩcia nĩguo ũguo ndoiga rĩngĩ tarĩu ũrĩa ma-decide mekũnyitana na mekuya ministers a Uhuru na namwe a Raila Odinga. Definitely no mwaka ngĩrarutire amwe arĩa mararĩ kuo, tondũ ndũgĩkĩrehe ma-minister mongererwo gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana. Na of course kĩrĩa kĩnene nĩ maroka nĩkĩ gĩgatũma moime na kũrĩa moke gũkũ, na kĩu nĩkĩo kĩbata mũno kũrora, tondũ thirikari ĩthuragwo na ĩkaheo kura nĩ andũ, tondũ nĩ maigua ideology ciao kana meciria mao nĩmo gũtwarithia thirikari ĩyo na mbere. No gũkĩgĩa thĩna ũrĩa kũragĩrĩra na mathĩna maingĩ kuma Kenya Kwanza moka na mbere na mareciria magĩre ũteithio kuma kũrĩ Uhuru na Raila, then definitely no mwaka kũgĩa na changes icio ũrona. So kĩũria nĩ kana megũcenjia mũrutĩre wa thirikari marokire thĩinĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ makĩria ma ndikana na rĩu kana nĩ makĩria ma 8 hamwe na marokire recently, kana megũcenjia mũrutĩre wa thirikari, na kana hasa kana maũndũ marĩa marathĩnia Wanjikũ. Kĩu nĩkĩo kĩbata mũno, maũndũ marathĩnia Wanjikũ, kana nĩ cost of living, kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ mabarabara, kana nĩ maĩ, kana nĩ thitima kũruta Nyandarua. Maũndũ macio ndĩragweta maũndũ marĩa merĩirwo wananchi, kana western na igwa ciao, kana coast, kana north eastern, andũ othe a Kenya, kana maũndũ marĩa merĩirwo nĩ megwĩkĩka. Andũ nĩ mekuona thirikari ĩkĩruta wĩra yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra, na thirikari ĩthuragwo nĩgetha
irutire andu wira na thikari ithiragwo na ideology yayo kana manifesto ya moka nayo unyinge magishoka manyitane na kiama kingi no makamake integrate matukanie ideology ria neno to handshake tu ya moko ni handshake ya meshiria mara Kenya Kwanza tumeka campaign na mashiria ma Azimio mega campaign eto wakinyitania meshiria meri mukena blueprint ora tukira hida ya Raila na Kibaki mukena meshiria shida rimwe mu implement ko na rigio kiana changes ya minister ngirikano na hida ya Mzee Kibaki kwa andu marutirwo age magiuka na tuko twina hido utia kina na limit ya minister tuko tuma minister gwe 40 something na governor ngirora CSS kana minister aria mekuo ni maroneka ta matararutithania wira wega na ma PSS aria mekuo nituonete ngucanio na haria ringi PS arario ukaigwa nake minister ario kariki tutari na harmony thiini wa minister na PSS magu no ko makruta wera me kindu kimwe na nikio igwa gukirwo cabinet ikoragwo ina collective responsibility all the makome na PS members ya cabinet ona komatithi ya cabinet ni ne party ya cabinet ukeri oro cabinet ya thirikari ni PS na minister ashaba shijo sharing kuona magu no ko makruta wera me kindu kimwe ndigota kuga nikigituma turige gatheti ni shade kama undu tagimenya kana ni mama no PS na minister mai komate kuta wera undu umwe ya ministry na yathira na kwenda mudo ndigota kwa chief agenda ciayo matigota kwa chief target ciao ngobuntu tukirikia ntukuria kana to no ana moimana kwa Azimio moka thini wa Kenya Kwanza nimekota guthodeka onako ni performance contracting thini wa thirikari target cithodeku akoni ni area health mundu no yuria niki gatuma maikare hinda ne uguo matemata ku fix ntu ikiruta sha turige expect moka guteithia thirikari ya Kenya ya Kenya Kwanza within a month issue no ko sorted out netha makiona kiko ina mare value thini wa thirikari kuno no igenda kuona kugo minister kwa kurutera na PS usho no tioro wagi uno koroki ukadiri magi uno koinuka mushi akoma tikota kurutera hamwe president agi uno kumaingata todo amathuri moke marutire wa 90k wera you can imagine minister ta agriculture kana minister ta health minister kana security butukate adoshi matire utawera mudo kumiano wajiko womono no wajiko na jiraju muno kugo how atege itheru asha uti andu agitikiri itheru atukuge na itheru ria thirikari at that level nditikaria goria kiuria kingi uhoro wigi president na niturakorirwo tukiona njokanirio ya miario ya president na CS wa hau kabere Justin Muturi na macungiriro arakorwo akiinuka reherera ministry yake ya uruti wira wa muingi na hihi CS ni afati gukorwo agikosoa president kana tondu kuroneka ta aramukosoaga muno na macungiriro araumira Muturi ni murata wakwa na president na no murata wakwa no igishokia na kuga ati munene wa bũrũri ni president na gikoe minister no igwe ndukwata kuruta wira na president the best thing ni kwehera ni ku resign wehere todo wafishia minister no wafishia ni muno kuma president wafishire gigwaru efata muno ni minister ishinge shikuo no ikero shivata no kuma we president na ministry irago no kwekere maendero thini wa bũrũri koguo wikinyete ati minister no macokanie na president ni mutino muno na ari bũrũri uyu tondu minister ucio agi no kwakirutira mwananchi wira na kiregiwa ni tondu ne heririo tureke arute wira wake na tukireke urorokire nake tukione nake ono wagweta kindu gia bata muno makorwo makisainithio uria marenda gukorwo makiruta wira gwa kahinda gokite tondu twatigie miaka 2 na nuthu. Haya, thank you ni undu wa gucangira hau. Tuingire uhoro wigi President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza nima thutha wa guthiuruka icigo citikanite thiini wa bũrũri wa Kenya kiumia giki kingi ni araingira thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Turona Wajiko wa Mount Kenya na marakara aria angi nao marauga turenda kuona wira ukirutwo andu mafatie ku expect ke tondu onawe hingo ria wari thirikari-ini mugitua guthie handu aikaria mafatie kuya undu na njira ya hana ati ona wanakorwo i governor no kanyita ugeni president wa mbere kiregira kuona ati kuria president airo tugwa hero support nene muno apart from Rift Valley Mount Kenya region na kwali urata munene muno
na goodwill njega muno gatagatĩ ka andũ a Mount Kenya na President William Ruto. Na kĩrĩa kĩbata nĩ kwĩyũria nĩkĩ gĩthũkĩte. Ona ngwĩciria itũra president agĩthiĩ kũndũ ũkaigua kĩndũ kĩretwo presidential visit ya region ta Mount Kenya. Ĩyo nĩ project nene mũno thĩinĩ wa thirikari. Ĩgũthũkũra ĩcangĩirwo nĩ arĩa mahandũraga president, arĩa mathondekaga briefs ciake, kana cia security, kana cia maendeleo, kana cia andũ arĩa gũkora kuu maũndũ ma mathumbũra andũ. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ atoĩ ĩgũkora thĩinĩ wa kũrĩa macinani. No kĩrĩa gĩatũmire kũgĩe na marakara macio magakorwo maingĩhĩte ũguo, kĩu nĩkĩo agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwa address kwĩ maendeleo erĩire andũ a region ĩyo itũ. Na nĩ njũĩ no mũhaka akorwo agĩthiĩ kũndũ, president agĩthiĩ kũndũ na akorwo akuĩte kĩondo gĩake gĩa gũthiĩ gũkora ciana ciake kũrĩa agĩthiĩ. Na nĩ njũĩ andũ a Mount Kenya kĩrĩa ingĩenda kũmũria nĩ mareke president yoke, mareke earie oka, kana kũri reconcile nĩguo tũngĩenda. Tũrĩ mũico ũhoro kĩrĩa njũĩ andũ a Mount Kenya mendete nĩ maendeleo. Maũndũ matarĩ gĩkoragwo nyama na mĩcere na ndũ icio ti priority cia andũ a Mount Kenya. Andũ a Mount Kenya mangĩona kuona ciana ciao ciĩ mawĩra, thibitarĩ nĩ iraruta wĩra, bara iria cianĩirwo kana ici cia mau kana ici cia kũnyithania makaunti, akorwo nĩ mũcere wao kana nĩ kahũa kao kana macani kana waru cia Nyandarua kana Perethram, ciana citũ mawĩra, na kuona atĩ andũ matirabutwo mawĩra kana matirona mathĩna thĩinĩ. Na kwĩna equitable ĩrĩte thĩinĩ wa magĩrĩirwo nĩ mamweterere oke. Na nĩ njũĩ onake agĩũka nĩ ũkũrĩrĩtwo akorwo nĩ Nyandarua nĩ kwĩ maũndũ erĩire andũ a Nyandarua, akorwo nĩ bara icio cia mau kana nĩ thitima iria gũtarĩ, kana nĩ ciana citũ mawĩra, akorwo nĩ kazi kwa vijana, maũndũ magĩkorwo the cost of living nĩ njũĩ nĩ kwa issue na nĩ andũ othe Kenya ng'ima, kana kawa na macani na kĩ ciarĩ ciongererwo mathogora na ciendeke, kana mathĩna macio nĩ njũĩ netwo brief ũguo. Kĩrĩa ingĩenda kũria andũ a Mount Kenya mathikĩrĩrie akorwo andũ marenda kũngana atĩ mamugĩrĩrie, no nyende kũmera matige, ti necessary. Tũithuĩ twakorwo tũkiugĩrĩria athamaki ona rĩa Moi anacera Mount Kenya rĩa kwarĩ kũru makĩria, ona ndarĩ ikirio higa. Ũguo no nyende kũmera mamũreceive, maiguĩre kuga, gwĩciũria makĩmũria tondũ nĩ mũthamaki witũ, nĩgetha tũkĩona nĩkĩ atũrehera maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩ marĩkũ ekwata kũhingia na nĩ kinya rĩ, nĩ marĩkũ ekwambĩrĩria no hasa tarĩu marĩa merĩirwo andũ agĩũka macio nĩ mekũrĩka na hĩndĩ ĩna na moneke makĩrĩka. Ndĩrĩcia andũ a Mount Kenya mena thĩna na president atĩ just for the sake of kũmũgũra. Thengio Governor, tukĩrĩkia ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe summarize ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũingĩ especially wa Mount Kenya mbere ya icera rĩa president rĩngĩ kaũndũ kangĩ ũkwendaga kuga ndagĩka ĩmwe tu Governor. Ngwenda kuga kũria andũ a Mount Kenya mareke president acere itũra ritũ mamũthikĩrĩrie, andũ matige mbaro na mahoe Ngai tondũ ithuĩ tũrahoya Ngai, andũ mahoe na Ngai rũgendo rũu ndũkarehe umithio na tukona region itũ tegũtigwo na thutha kana indo citũ igĩthiĩ kũndũ kũngĩ atĩ tondũ hihi na andũ nĩ njũĩ no mende gũthũkĩria Mount Kenya ona moke mathũkie kuu moigĩrĩrie matũmĩte Mount Kenya tondũ kũrĩ andũ matendete na kuona andũ au gitu magĩteithĩka. Andũ aitũ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ nao matiendetwo na tũtingĩenda rĩrĩa raici yoka gũtuĩke mĩgĩrĩirio na kumbe mamugĩrĩrio na ti andũ a Mount Kenya nĩ angĩ nĩgetha indo iria cingĩũka Mount Kenya cithiĩ na kuu kũngĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ makorwo mategete ũrĩa indo itangĩũka kũrĩa gwitũ, kũu no nyende kũmoria nao matuĩke andũ ogĩ na nĩgetha ona ithuĩ tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na tũrĩ andũ a Ngai tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe na tũmũkaribishe. Kĩthia andũ a Nyandarua andũ mena gũcoka kuo nĩgetha tũrĩkie maendeleo marĩa mekuo matahotete kũrĩkĩka, kana nĩ bara cirote gũthũka na macini citũ nĩ ciaremire. Ndatiga ndagũra macini nyingĩ mũno makĩrĩ ma 50 brand new machines na rĩu andũ nyingĩ marorete gũcoka ndoro-inĩ no nyende kũmeria andũ a Nyandarua tondũ ngĩrĩ gũkũ metekere kwanza metekere kũreceive president tondũ Nyandarua nĩ kwega na kuo na gwetha mũingĩ umakuo. Thengiũ mũno Governor Francis Kimemia, Governor wa tene wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, na ngwĩhoka wacoka nĩ ũkũgeithia aikari a Nyandarua. Ngũmageithia tumĩte kaunti ĩmwe. Asante. Tukwaria aya kũrĩ Inooro TV bana ũrĩa ngwa studio ndĩrona Martin Mũnene eharĩirie wega mũno makĩria na thandĩ cia kiumia nĩgetha atũmenyithie kiumia gĩkĩ kĩrahanaga atĩa kuma kũrĩ niĩ gĩa na weekend njega.